Gakunyita augeni mwiroreri witũ wa Mombis TV na ni njitagwo Mombi Wachira na ngauga nĩ ngatho mũno niwe kunyitanagĩra na ithuĩ na ngagĩtanya nĩ gĩkoretwo na mahinda mega ona nĩ ndirĩ na oru na gũkĩenda gũkũmenyithia merĩ kana matatũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria mũndũ witũ DJ macdee na Wahu wa kariithi ũrĩa wagĩkorirwo agĩkĩrega rĩtwa rĩa ũrĩa wagĩtagwo hau gabere Wahu wa macdee no na rĩrĩa agĩthire kwa Inoro TV kwa rurumuka nĩ agĩkorirwo akĩrega rĩtwa rĩa Wahu wa macdee na akiuga etagwo Wahu wa kariithi na agĩkorwo agĩcenjia platforms ciake ciothe na nĩkĩo ndauga twarĩrĩrie rũgendo rwa wendo wao na hihi rĩ andũ nĩ meyũragia ciũria nyingĩ nĩkĩ gwagĩthire na mbere gatagatĩ ka wendo wao ũrĩa wakĩrĩ mũthaka mũno na ngakũhoya tutaingĩrĩte ndeto-inĩ icio mwĩroneri witũ mĩkaga sure nĩ wa subscribe na wa like video citũ na oho nĩ wagĩtiga comment yaku comment section-inĩ nĩgetha tũgĩkoragwo tũgĩkĩaranĩria nawe hamwe kwa hamwe na rĩu mwĩroneri witũ wa Mombis nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria rũgendo rwa mũndũ witwa DJ macdee me hamwe na Wahu wa kariithi nĩ ũririkanaga wendo wao wakĩrĩ cama mũno na nĩ wonekaga we mũthaka mũno makĩrĩ kĩonereria kĩega kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ gũgĩkorwo ona harĩa YouTube channel-inĩ yao ya The Macdee's Family magĩkoragwo magĩgĩkĩra tũmaũndũ na magakorwo magĩkĩra videos iria cigĩkoragwo cikĩ-empower andũ aingĩ mũno na ũndũ ũcio nĩ wagĩtũmĩte mũno magĩe na athikĩrĩria aingĩ na andũ aingĩ magĩkoragwo makĩenda kũmabuata nĩ gũkĩrũmĩrĩra wendo wao ũrĩa wakĩrĩ wa mwanya mũno na oho andũ mafans nĩ makiugaga atĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ macdee ndagĩkoragwo ekĩrĩtie mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ atekĩrĩte mũtumia wake kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agagĩpost gabica na agagĩkorwo agĩkĩandĩka ciugo cia wendo na agagĩkorwo agĩkenia andũ aingĩ mũno na ndiĩ kana mwĩroreri witũ nĩ njũĩ nĩ wĩyũragia hihi rĩ nĩkĩ gwagĩthire na mbere nĩ gũgĩkoretwo na mĩhuhu mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria no ĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Wahu wa macdee nĩ tũronete acoketie comment na akĩra andũ matige mũcene mũndũ akorwo agĩkũngũĩra Valentine ategũgĩtindanĩra na andũ arĩa angĩ nĩ ũraririkana hau gabere mwĩroreri witũ mũndũ ũgwĩtwo Wahu wa macdee kana Wahu wa kariithi nĩ agĩkorirwo agĩkĩ-lose baba wao na kuma hau nĩho maũndũ mao na macdee ngwĩciria magĩkorirwo makĩambĩrĩirie nĩ thutha wa gũgĩkorwo akĩ-lose-ĩte baba wao no mathiko-inĩ makĩrĩ in good terms ona after that magĩkorirwo marĩ in good terms na mũndũ ũgwĩtwo macdee no afterwards nĩ gwagĩkorirwo andũ matirakĩona mbica ciao hamwe na matiragi post mbica hamwe mũndũ ũgwĩtwo Wahu wa macdee nĩ atiga kwĩta Wahu wa macdee na agĩcenjia nenda ciake akĩanjia gũkĩĩta ũrĩa kĩĩtaga tene ta Wahu wa kariithi na wendo wao nĩ njũĩ nĩ wĩyũragia hihi wakĩanjĩrĩirie kũ nĩ ũraririkana mwĩroreri witũ nĩ magĩkoretwo mekĩte ũhiki warĩ mũnene mũno na wakĩihũire a lot of celebs kana andũ arĩa monekanaga mũno gũkũ icigo citũ cia Mount Kenya na andũ arĩa moĩkaine mũno nĩ magĩkinyĩte ũhiki-inĩ ũcio wao na magĩkorwo makĩkĩa na mũthenya wakĩrĩ mũthaka mũno na kũndũ aciari ao magĩkenete mũno nĩ gũgĩkorwo ayeri nĩ magĩkoretwo mekĩte ũhiki mũnene mũno kũndũ wagĩkorwo ũgĩgĩ-trend mũno na matinagĩikara mũno tondũ ona ndigwĩciria 2 years nĩ ciagĩkorwo cigĩgĩthira andũ matakĩonete kana gũkĩrigwo hihi nĩkĩ gwathire gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Wahu wa macdee na DJ macdee. DJ macdee nĩ mũndũ ũkoretwo na karũgendo onake anagerera maũndũ-inĩ maingĩ mũno ma mũtũrĩre na nĩrĩo agĩcemanĩtie na Wahu na andũ magakĩona DJ macdee nĩ akĩgĩte thayũ tondũ hau gabere nĩ ũraririkana DJ macdee anakorwo suffer from food poisoning na agagĩkorwo maũndũ maingĩ mũno magĩkorwo magĩthiĩ na mbere no thutha ũcio Ngai nĩ agĩkorwo akĩmũrathima mũno na mũndũ ũgwĩtwo DJ macdee agĩkorwo agĩgĩtua itua rĩa gũgĩkoragwo arĩ gospel DJ kuma rĩrĩa Ngai agĩkorwo akĩmũhonokia kumana na gũgĩkorwo agĩ-poisonĩtwo
na thutha wa gũtuĩka DJ macdee akĩrĩ a gospel DJ nĩ akĩrĩ na cukuru mũnene mũno kũrĩa mwena wa Rũirũ ndani wa gũkorwo agĩbundithia DJ, na nĩ twakoretwo tuonete mũndũ gwĩtwo Wahu nĩ agĩkoretwo anjĩtie kũruta wĩra kwa DJ macdee. Nĩ tuonaga akĩgathĩrĩria cukuru ũcio na njĩra ya mwanya mũno, na oho nĩ akĩonekanaga obici-inĩ cia DJ macdee Academy, na oho agagĩkĩoneka agĩcereire ciana cia thukuru ũcio wa DJ macdee Academy, na nĩkĩo wendo wao wagĩthiĩte na mbere mũno tondũ nĩ monekaga magĩkũrania na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũraririkana magĩgĩka karũgano kao ka ũrĩa magĩcemanirie magĩgĩtarĩria, na DJ macdee agĩkorwo akiuga agĩkorwo agĩkĩendera mũndũ gwĩtwo Wahu gũkĩrũmĩrĩra na kothi yake tondũ nĩ agĩkoragwo agĩkĩmuona ũrĩa arakĩ-host andũ anene na agagĩkorwo agĩgĩburabura magathĩti, na agagĩtarĩria hau nĩho akĩanjirie kwendera mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Wahu wa Kariithi, na agĩgĩkorwo akĩmũbuata agĩgĩkorwo akĩmũ-DM, na nĩho mũndũ gwĩtwo Wahu agĩgĩkorwo agĩkĩmũhe namba, na wendo wao ũgĩkĩanjia hau, na magĩkorwo nĩ marĩgĩceranagĩra, na nĩho magĩkĩanjirie gũgĩkorwo nĩ mararia kwa ihinda inene mũno, na mataikarire matagĩkoretwo hihi manyitanĩte, nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo macdee nĩ agĩkorwo agĩkĩona Wahu na akĩmenya ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Na nĩ tũronete mũndũ gwĩtwo Mathahinga nĩ aragĩthiĩte kũrĩa page-inĩ ciake cia Facebook agakĩandĩka maũndũ maragĩtigire andũ aingĩ mũno makĩte, tondũ kũrakĩrĩkana atĩ mũndũ ũgwĩtwo Wahu nĩwe wagĩkorirwo agĩgĩtuĩka toxic in the marriage, na mũndũ ũgwĩtwo DJ macdee agĩkĩamũra hihi atĩ no agĩkorwo agĩgĩthiĩ gũgĩetha thayũ, na atĩ agĩkorwo akiuga we nĩwe namba ĩmwe, akiuga eige arĩ namba ĩmwe mũtũrĩre wake na thiĩ agethe thayũ, na comments citinakenia andũ aingĩ mũno tondũ andũ nĩ maragĩkorwo magĩkiuga DJ macdee agĩkorwo magĩgĩtiganwo nake. No harĩa ha comment mũndũ ũgwĩtwo DJ macdee agĩgĩthiĩ nĩ gwĩkĩraga TikTok kana mũndũ wĩtagwo Wahu wa macdee akorwo ekaga challenge, nĩ wonaga comments cia andũ magĩkorwo magĩkĩmũria kana magĩkĩra mũndũ gwĩtwo Wahu wa macdee, go back to the house, we miss you. Na mũndũ gwĩtwo DJ macdee oho nĩ akoragwo akĩ-ignore comments cia andũ na gũkorwo akĩrwo nĩ andũ where is Wahu, we miss Wahu, na agagĩkorwo akĩ-ignore maũndũ macio mothe. No mĩeri rĩu ĩtanyihĩrĩire kuma December mwĩroreri witũ nĩ ta mĩeri ĩtanyihĩrĩirie 4 kana 5 matigĩkoretwo magĩkĩonekana hamwe, na nĩ magĩthire nginya page-inĩ ciao cia kũrĩa Facebook kana nenda-inĩ ciao ciothe. Harĩa ha Wahu wa macdee ndũngĩkorwo ũkĩona mbica ya mũndũ gwĩtwo macdee, kana ona kũrĩa kwa macdee nĩ agĩtigĩtie mbica cia mũndũ gwĩtwo Wahu, na oho nĩ tuonaga mũndũ gwĩtwo Wahu nĩ agĩkorwo agĩkĩruta mbete yake, no mũndũ gwĩtwo DJ macdee agĩkoragwo ona gĩcũhĩ kĩrĩa agĩkĩrirwo mũthenya wao wa ũhiki, na andũ aingĩ magĩkĩyũria hihi nĩkĩĩ gwathire na mbere, na nĩ kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ megũtũra meyũrĩtie nginya hĩndĩ ĩrĩa hihi mũndũ gwĩtwo DJ macdee kana Wahu agagĩkorwo agĩgĩtĩkĩra kwaria, tondũ gatagatĩ ka werĩ gũtikĩrĩ ũrĩ wagĩtĩkĩra gũgĩũka in public agĩkorwo agĩgĩtarĩria hihi nĩkĩĩ gwagĩthire na mbere. Na harĩ ũndũ ũngĩ ũragĩkorwo ũgĩkĩmakia andũ aingĩ mũno mwĩroreri witũ, tondũ mũndũ gwĩtwo DJ macdee nĩ akĩrĩ gũgĩkorwo akĩgũrĩte a new German machine, nĩ arakĩgũrire ngari njerũ na aragĩkorwo agĩpost kũrĩa nenda-inĩ ciake, na thutha wa gũgĩpost andũ nĩ marakĩũririe na maragĩkorwo magĩgĩthererwo nĩ ũhoro atĩ nĩ magĩkorwo magĩgĩtigana na mũndũ gwĩtwo Wahu, nĩ gũgĩkorwo mamu wa macdee na arata a macdee nĩo makĩonekanaga magĩkĩkũngũĩra ngari njerũ ya mũndũ gwĩtwo DJ macdee, else mũndũ gwĩtwo Wahu wa macdee angĩarĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũgĩkorwo agĩkũngũĩra ũhotani wa DJ macdee mwerũ, no ĩndĩ ndakĩonekaga mbica-inĩ icio ona hanini.
na andå maragäkorwo magägithererwo nä å horo atä må ndå å gwätwo DJ macdee nä magäkorwo magätigana na må tumia wake, na nä harä a matakä moka on public gwäkorwo magägätarä ria hihi nä atä gå gäthire na mbere, na tå ngä wish tokorwo no magäkorwo hihi maikarĩte thĩ, tondũ tũtikĩrĩ twakiona ona mũndũ any celebrity ũkĩrĩ wa come on in public agĩkorwo hihi akĩma challenge, kana hihi tũgakiona kamwene nĩ kaũndũ hihi mangĩkorwo gwagĩthire na mbere, na tukawish ati hihi nĩ marĩkorwo magĩgĩũka in public na andũ nĩ megũgĩtiga mĩario ĩno ĩgĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Wahu wa macdee nĩ akĩrĩte andũ matigane na mĩcene mĩingĩ na mũndũ agĩkorwo akĩmind maũndũ make na matigane na relationship yao na mũndũ ũgwĩtwo DJ macdee. Ũguo nĩ kuga hihi very soon nĩ marĩgĩkorwo magĩkiuga hihi nĩkĩ gwagĩthire na mbere, kana hihi tũgĩkĩmone o hamwe, na nĩkĩo ngũkiugĩte mwĩroneri witũ tukorwo tũgĩkĩarĩrĩria merĩ kana matatũ makĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ macdee, na tũgakĩra DJ macdee congratulations, tondũ nĩ aragĩkorwo agĩkĩgwatĩra ngari njerũ, na ũgĩthiĩ na mbere na gũsubscribe na kũlikaga video citũ, nĩ tũrĩgĩthiaga na mbere na gũkũmenyithia marĩa mothe maragĩkunũka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ngakiuga nĩ ngatho mũno.